tuguthie na hawone no ti muno tondu ti mirimu iroka muno yukaga muti ucio hindi ugakura tondu riu ino yakwa ina miaka kuma kibau ne yukaga kunyitwo yambiria gukura muno yagia miaka miingi niguo wambagiria kuona ni urathie kahoro uguo na ukarigwo ni ngi no muti ucio hindi ukuhete thutha wa miaka 20 githe ndona muti ucio na ni wagirwo ni kucenjia. Ni ndiramenya guku ni Murang'a ya Kianda na iri Murang'a ya Kianda ni njui Murang'a ino ni iri urugari ukiringithania na Murang'a iri ya macani. Ndiramenya kana ni kuri kundu kuria itunda riri riagirire gukurio kuringana na urugari kana na heho nigetha riganeo kana nigetha riagire wega muno. Temperature iri njega muno ya gukuria muti uyu hihi ni kuri? Ngenda kuga guku kwa kahua ni wikaga wega muno no na kwa macani no wikaga wega tondu no ngithi ku kwa macani ni ugukora matomoka mau maria ma kinduire angiko itomoka riu ria kinduire ni rikugia ona riri ni rikuria ni rikugia no ku matingiciara muno ta guku tondu guku kwina urugari. Nyambe njuge uhoro wa itunda riothe ri cama ni riendaga urugari na nikio wonaga mababai maembe matomoka ni mekaga wega guku. Itunda riri haha mbere yakwa ndarirora uguo ndigwiciragia ni kuri itomoka ringiigana uguo. Niki kibatarikanaga nigetha itunda rikire urikirite? Utungu wa itunda umanaga na kuhuna kwa muti tondu no uguthie ukionaga guku uria itiririo thumu nie yekagirwo gicoro kia biogas ino urona haha ona riu marikia gutuo hindi ya makarikia gutuo tondu riu tutingikira thumu marikia gutuo tukahurunja gicoro guku kia biogas na gicoro kia biogas gikoragwo ki organic koguo miri ni kuhota kuria wega na irie kindu organic na irie kindu kirahota kuingira miri-ini na ihenya. Riu no nyende tucoke handu tutakuhutitie na no tuhautie na tukinyite haha iguru ringi muhandire tondu mundu aya kurigwo ni ndirakienda mitomoka handaga atia kana handagwo atia? Muti uyu ndungithie woe kabegu uguo ukio hande ati kamere tondu muti uyu mbegu yayo ikoragwo igana thanda ya mboco. Wona wambaga ukahanda mbegu icio iratathi-ini wona wahanda iratathi-ini ugeterera mieri iri uguo rigacomoka riacomoka ukaritungata rikanina kindu ta mieri 9 nginya mieri 10 nigetha ugacoka riu kuma hau ukauciarithania. Wa uciarithania uninaga mieri ingi 3 uguo nigetha murimi uria guka gukua agoka kuoya iratathi-ini riu ugacoka guthie kuhanda. Naguo kuhanda gwi kuhanda na kuhandania tondu miti ino ungirora uguo ni nenehaga muno ni yaramaga muno nduraihaga na iguru ni kwarama waramaga ni undu wa gukua. Koguo kuma muti nginya muti uria ungi nie ndigagia fiti 18 kana mita 6 na kuma raini nginya raini iri ingi ngatigia raini fiti 24 kana mita 8 na ugitua kuhanda miti ukarora kuria ruhuho rumaga na kuria ruthiete nigetha kungiuka kwina tu pest tuguka tukuitwo ni ruhuho no riria uguthie uhinge kuria ruhuho rurauma uhingagiriria tutambi kuu tondu tuguthie raini ya keri nikuo tuturaga tuikaraga. Riu ni tukinye haha kindu gitagwo guciarithania kana grafting. Grafting ya itunda ria mitomoka ithiaga atia? Muciarithaniri wa matunda maya ri uthiaga ta uria tuciarithanagia makorobia tondu no muti ukureka uria ukihandite kuma haria nathari kuma haria iratathi-ini ukioteme mbegu Zion haha uthio mifix haria no kagwata. Muti uyu ri ni ndauhanda gwakwa na ni wambia guciara maciaro uguikara ihinda rigana atia o ukiheaga matunda mwaka thutha wa uria ungi kana kimera thutha wa kiria kingi? Miti teno iguku ino urona ndamihandite 1998 nginya riu ndukuona ni ndiagite ini. Thengiũ muno Mr. Kenya Njui
nĩ njũĩ nĩ tũkaga gũkũ no gatũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na ona mwĩroreri nĩ agĩtaũkwo nĩ ũrĩmi ũyũ. Mwĩroreri Kameme TV, Kayũ ka mũrĩmi, kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi. Na ũmũthĩ tũrarĩma itunda rĩa custard apple. Ndamĩta na gĩthũngũ tondũ ndiũĩ kana kwanyu nĩ kwa ngundi mongo, kana nĩ kwa ndingi mongo, kana nĩ kwa matomoka, no o ũrĩa mũmĩtaga rĩu wĩna ũmenyo wĩgiĩ itunda rĩrĩ. Nĩ tũnyitanĩre tabarĩra-inĩ ĩno gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũrori wa Kameme TV, gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi, na tũrarĩma matomoka kana custard apple. Na ũngĩrora mĩena yothe, mwena ũyũ nĩ mababaĩ, mwena ũrĩa ũngĩ nĩ matomoka, na ona kũrĩa kũngĩ tũrathiĩ tũgĩkoraga matunda mĩthemba ĩtiganĩte. Koguo ũyũ nĩ mũgũnda wa matunda, gĩthũngũ njiguaga makiuga nĩ orchard. Nĩ tũnyitanĩre nĩgetha tũthiĩ na mbere gũthoma maingĩ megiĩ ũrĩmi wa matomoka. Ndĩrona matunda no kũrĩra gũkũ mũgũnda. No kuohandĩra ohania. Nĩguo. Na rĩrĩ agĩrĩte wega biũ. Tacama. Kĩnyamũ nĩ kĩega gĩkĩ. Nĩ kĩega. Nĩguo. Ũguo rĩcamaga. Na niĩ ona ũndũ ũrĩa ingĩenda mũno kwenda kũmenya, itunda rĩrĩ rĩrũ ũguo rĩ, mũikarĩre warĩo rĩtarĩ ithũku ũhana rĩ? Itunda rĩrĩ ti ikũrũ. Ũngĩrora ũguo nĩ green na rĩna mbano. Ũngĩrora rĩrĩ rĩngĩ, tirabu nĩ rĩthiĩte kũhana ta rĩ smooth na nĩ rĩrathiĩ kũhana rĩ brown. Rĩu rĩ ikũrũ. No rĩrĩ ũngĩtua, rĩrĩ rĩtuĩkaga ihiga. Hihi itunda rĩrĩ nĩ rĩrĩ mũtuĩre, nĩ kũrĩ ũrĩa batiĩ kũrĩtua kuma o harĩa guang'ai-inĩ gaka kambĩrĩirie. Nĩ rĩrĩ mũtuĩre? Rĩrĩ rĩtirĩ mũtuĩre, no gũka ũkarenga ũguo. Ũgathiĩ ũrengete ũtuĩte ũguo. Ma rĩu nĩ ũguo. No ũngĩkorwo nĩ ũrenda ma export, no mũhaka ũrenge na magathi torĩa makorobia marengagwo nĩgetha makorwo mena shelf life nene. We wĩta mũrĩmi Bwana Kĩnyanjui rĩ, no uge ũrĩmi ũyũ nĩ ũrĩmi wĩ umithio? Itunda rĩrĩ nĩ rĩega mũno. Tondũ wa mbere, matunda maya maumagĩra hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ matunda mangĩ me thoko. Na matunda maya andũ rĩu nĩ mathiĩte makĩmamenyaga. Na nĩ marahũthĩra mũno nginya barabara-inĩ nĩ ũrona marendio ta maembe. Koguo andũ maroka gũka kũgũra. Mathogora ma matunda maya ũmũthĩ ũyũ thoko-inĩ rĩ, mahana atĩa? Nĩ ndĩramenya ũmendagia na kiro. Harĩ o kiro marakinyia thogora ũhana atĩa? Thogora nĩ ũthũkĩte nĩ ũndũ wa haro iria ciĩkuo. Nĩ ũndũ andũ arĩa marĩaga mũno nĩ andũ a Nairobi. Noguo kũhana arĩa me Nairobi matirenda kũgũra tondũ matiũĩ rũciũ gũkahana atĩa. Koguo nĩ maregucia hanini, no tũkũhopa atĩ thoko no ĩkũhingũka ona kwahorera. Rĩu tũrendia gatagatĩ ka 40 nginya 50 per kg. No hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ matunda twendagia 60 nginya 70. Tukĩria igũrũ rĩgiĩ thoko ya nanja kana export markets, tatarĩria hinya ũrĩa thoko ĩno ĩrĩ naguo wa kwarahũra mũrĩmi kũhĩtũkĩra kũmũhe thoko ĩrĩ na thogora ona mwegega gũkĩra ũrĩa arendia ũmũthĩ ũyũ gũkũ. Wa mbere nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa county government itũ. Nĩ ĩrarehe ma investor twĩra gũthiĩ investment conference kũrĩa Thika Greens. Na investor acio mangĩũka maige cold rooms ũrĩa maratwĩrĩte na matũgũrĩre matunda maya. Tondũ rĩu arĩmi nĩ mamenyete na nĩ mahandĩte kwa wĩingĩ. Na wambe ũmenye o ũguo andũ marahanda kĩndũ kĩingĩ. Tondũ mũndũ wa export yendaga kĩndũ kĩingĩ nĩ tũkũhota kũmeet the demand ya export. Koguo o ũguo tũrahanda tũrĩngĩ noguo tũkũgĩa na bargaining power. Na okorwo county nĩ andũ acio a investment megũka na moke tondũ nĩ mokĩte gũkũ gwakwa
na makĩcama itunda rĩrĩ na makĩigua no marĩ export China. Mũndũ ũrĩa ũgũkorwo handĩte matunda maya nĩ ekuona mbeca tondũ ũngĩkorwo nĩ ũkuona thoko ya export o ta makorobia ũrĩa mahanire hĩndĩ mokire ma export. Andũ arĩa mahandĩte makorobia nĩo monire mbeca. Mũgũnda ũyũ waku ngĩũrora ndiĩ ndĩwĩte mũgũnda wa matomoko kana ndĩwĩte wa mababaĩ kana ndĩmwĩte wa marigo maya ma gũkĩhĩhio ma kũrĩa rũcinĩ. Ndĩrona ũhana o ta ũrĩa tugaga na Gĩthũngũ orchard. Nĩkĩ gĩtũmi gĩaku gũtukania matunda maya mothe ũguo matukanĩtie? Gĩtũmi kĩanjĩke ũguo, ũngĩrora ũguo kuma raini nginya raini ndigĩte space nene, tondũ mĩtĩ o ũguo ũramĩnengera space nene noguo ciaraga matunda maingĩ na ĩgaciara itunda itungu. Nĩgetha gũkũ kũndũ kũu kũngĩ ndahanda marigũ kana mĩbabaĩ, mĩbabaĩ ĩyo nĩ ĩheaga maĩ na nĩ ĩheaga thumu. Na ndĩninaga thumu ũcio, koguo ĩkũgayana thumu ũcio na mĩtĩ ĩno, tondũ mĩtĩ nĩ ĩtwaraga mĩri kũndũ kũnene. Ngĩkĩra mũtĩ ũcio maĩ, ngĩkĩra mũtĩ ũcio thumu, igayanaga na mĩtĩ ĩno ĩngĩ. Onokorwo no ngũmĩongerera thumu yayo, kũndũ kũu gũgakorwo gwĩ kũnoru kũndũ guothe. O kĩndũ nĩ kĩrĩ season. Twambagĩrĩria maembe, tũgoka makorobia, tũgoka matomoka. Mweri wa kanana nĩguo matomoka magathira. Gap ya kuma mweri wa kanana nginya Januari, tondũ hatirĩ, tũgũkorwo rĩu tũkĩendia marigũ na tũkorwo tũkĩendia makorobia. Tũkorwo tũkĩendia marigũ na tũkĩendia mababaĩ. Ndiramenya gũtirĩ mũgũnda wagaga tũtambi na ona gũkũ tũtambi tũtingĩkĩaga ona korwo nĩ controlite. No nĩ njĩra irĩkũ ũhũthagĩra cia kũhũrana na tũtambi tũrĩa tũngĩka gũthũkia matunda maku? Mĩtego ĩno ya tũtambi, twambĩrĩrie na fruit fly. Mũtego wa fruit fly na nĩ ndamuonia ũcio wa icipe, ũcio wa yellow. Ũcio tegaga fruit fly. Wona wekĩra mũtego ũcio, ka pheromone kau ke hau thĩinĩ kanunga kagucagĩrĩria ka insect kau gegwĩtwo fruit fly ke 100 meters gagoka. Nako gagĩũka gokaga kanjamba tondũ geciragia nĩ anga ĩ hau. Koguo hĩndĩ agoka kahutia gakuaga instantly. Kauma hau kangĩhĩtia kaume gathiaga gũkua. Kangĩra kũhutia hau gaikare kũu kanine ndagĩka 2 no gũkua gakuaga. Na hĩndĩ ĩrĩa wekĩra mĩtego ũgekĩra kũrĩa rũhuho rumĩte, nĩgetha gagĩthiĩ kũhĩtũka ũguo gakaigua gakĩgucĩrĩrio kuma kũndũ kũnene. Mũtego ũcio ũngĩ nĩ wa Phoscodenic moth FCM. FCM ĩkoragwo ĩkahuruta na gathiaga ũtukũ. Na kehuruta kau rĩ nĩ gathũkagia mũno na no ngũkuonia itunda rĩrĩa kahutĩtie. Kahutia itunda rĩu rĩ nĩ gũthũkia gakorwo gagĩthũkia, gatiĩkagĩra kĩndũ no gũthũkia tondũ kau kendaga gũthũkia. No nyende tũtarĩrie igũrũ rĩgiĩ mũthemba ũngĩ wa matomoka ndona gũkũ wĩtagwo soursop. Hihi ũragĩkũria gũkũ na njĩra ĩrĩkũ na ũrathiĩ atĩa? Soursop nĩ itomoka rĩrĩa rĩ mĩigua ũguo. Na itomoka rĩu nĩrĩo rĩratwo medicinal. Mahuti mamo ona andũ maroka kũgĩra gũkũ, andũ arĩa mena mathĩna ma mwĩrĩ wa kũimba magoka magathiĩ gũtherũkia. Na nĩ kũrarĩ na ndagĩtarĩ ũmwe rokĩte gwĩka research wa kũrĩa wa Kemri wa Karo, nĩ arokire aroya matunda mahuti maya arathiĩ gwĩka research, aranjĩria nĩ ekũnjokeria report. Ũrĩmi-inĩ o wothe thirikari cia kaunti nĩ ibatiĩ kũnyita itemi. Itemi rĩa thirikari cia kaunti na to ya Murang'a ona kaunti iria ingĩ harĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agacĩra, ũrona ta rĩngĩkorwo arĩ rĩrĩkũ ũrĩmi-inĩ ũyũ? Itemi rĩa kaunti tondũ nĩo hĩndĩ ya devolution yokire, agriculture yaneirwo counties. Niĩ nĩ ingĩhoya counties irore arĩmi na imonie kĩrĩa kĩrĩ maheaga mbeca, tondũ ũrĩmi wa matunda wega waguo, wona wambĩrĩria kũrĩma matunda ndũkaga gũkorwo ũkĩendia matunda, tondũ mũtĩ no ũgaciara kure kana kware. Mũtĩ no ũgaciara wega no kũũtungata ũkaũtungata, waũnengere thumu, waũtungata, wa control pest wĩ thoko. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ ma bata wĩkaga mũgũnda-inĩ ũyũ marĩ management practices o tiga marĩa hihi ũgũtũtarĩria?
nĩ njehaga mĩtĩ, nĩ wakiuga nĩ controlagi pest. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kĩrĩa gĩtũmaga nyende kũhanda mĩtĩ. Mĩtĩ nowadays tũrerwo tũhande mĩtĩ, tũrerwo tũhande nĩ president witũ mĩtĩ. Handũ ha kũhanda mũbariti, ũhande mũkĩma, ũhande blue gum, handa mũtĩ wa matunda. Tondũ mũtĩ wa matunda ũrĩendagia matunda o mwaka. Unlike ĩwe ĩngĩ kanina mĩaka 10 na waũtema nĩ waũtema. Ningĩ ũgacoka ũkengerera mĩaka 10. Mĩtĩ ya matunda, kũhanda mĩtĩ ya matunda nĩ advantage nene mũno. Tondũ o mwaka nĩ ũrĩkoragwo na kanyamũ mũhuko. Nĩ moguni marĩkũ wĩiguĩte kana ũkĩiguaga mokaga na kũrĩa itunda rĩrĩ rĩa custard apple? Nĩ ĩteithagĩrĩria kũgĩa na nĩ energy. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩteithagĩrĩria mĩrimũ ya tumor. Tũrĩa ndĩraiguire nginya ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra, na nĩkĩo arathire gwĩka research. Tondũ nĩ aiguĩte na akĩarenda gũthiĩ kũhakikisha kana nĩguo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩria ngothi, ndĩrona nĩ njagĩrĩtie ngothi. Tondũ ndĩaga o mũthenya nĩ ndĩaga rĩmwe kana merĩ, ngĩkoma ndokĩra mbaga kwĩgagũra. Ĩni. Ũngiuga thoko ĩrĩa yaku nene mũno ya matunda ma matomoka ĩrĩkũ, kana nĩ agũri arĩa anene mũno a itunda rĩrĩ? Niĩ wĩra wakwa nĩ kũrĩma. Tondũ nĩ ndageretie gũthiĩ gwĩka marketing. Na ndathiĩ gwĩka marketing ngĩona kwĩ maũndũ marahĩtana. Nĩ ndĩrarĩma, nĩ ndĩrendia. Kaba nyendie raithi, nyenderie mũndũ gũkũ nake athiĩ akendie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mbataru, nĩ njĩkĩte kothi ya agribusiness. Na mwarimũ wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ, wona wakorwo nĩ kũrĩma we ũrĩme, ũtigĩre ũcio ũngĩ nake athiĩ arute hĩndĩ ĩngĩ. Nĩgetha rĩrĩ ũkarũma kĩndũ kĩingĩ, ũkamũnengera ũkengutĩra. Kĩrĩa wahe ũkaiganĩra, na ũkaruta ũgatigwo ũkĩrĩma. Ũguo nĩguo njĩkaga. Niĩ nyendagĩria gũkũ. Ĩĩ nĩ ũheanaga mathomo kana training ya itunda rĩrĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũka kũmatha ũmenyo warĩo? Ĩĩ, ta rĩu ciumia 3 ta mweri ũguo nĩ kũrarĩ na andũ marokĩte, arĩmi marokĩte kuma ona gũkũ Mũrang'a ya rũgongo. Na marakena mũno tondũ marokĩte Nissan 2 andũ 40. Na nĩ marakenire mũno na maraugire mamenya ũndũ matarĩ mamenya na ũndũ matarĩ mona. Rĩu koguo nĩ thomithagia andũ, na ona kwĩ andũ maraumĩte Mĩrũ maroka Nissan 1 na marathoma na marakena. Nĩ ũndũ ũrĩkũ gũkenagia mũno na ũrĩmi wa matomoka ona gũkĩra ũrĩmi ũrĩa ũngĩ o wothe? Nĩkĩ wĩiguaga gĩa gũkenia mũno rĩrĩa waingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ na warĩma itunda rĩrĩ na rĩakũra na rĩakinya thoko? Wa mbere, itomoka rĩciaraga ta mũtĩ ũtarĩagwo. Wona warĩhũnia kila kitu, ĩciaraga ta mũtĩ ũtarĩagwo. Na nĩ rĩendetwo mũno nginya nĩ kana. Ona kana ũngĩkanengere nyondo na ũkanengere itomoka, gũthiĩ itomoka. Ndwarũma waigua ũrĩa rĩ cama. Ona warĩrũma ũguo nĩ ũkũigua nĩ kĩndũ kĩega. Rĩu ona mũgeni wa mũnengere ũguo, ona ũngĩtwarĩra mũndũ mũnene arĩ ũguo, aigaga ndarĩ arĩa kĩndũ ta kĩu. Koguo nĩ nyendete mũciarĩre tu, na kũrĩtungata gũtirĩ maũndũ maingĩ. Okorwo nĩ thoko ĩkuo. Koguo nĩkĩ gĩtigarĩte tiga kũrĩma weterere mbeca. Bataru. Tarũma gaka. Nĩguo. Ĩĩ, tarũma gaka. Thengiũ mũno Bwana Kĩnyanjui. Nĩ nginya gũkĩhe itunda rĩrĩ ndĩrakĩona rĩagĩrĩte wega o wega. Mũrĩmi wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kagũ ka mũrĩmi, na itunda rĩrĩ rĩna cama o ta ũrĩa ũrona rĩhana. Na nĩ twathoma maingĩ megiĩ ũrĩmi wa itunda rĩa matomoka kana ndingimogo kana matomoka kana goodimogo. Kinyagia hingo ĩngĩ, ĩno nĩ tabarĩra ya Kagũ ka mũrĩmi, harĩa tugaga to kũrĩma nĩ kũrĩma gũkumia.
Meme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ mũramenyithio gĩkuũ kĩa Lois Wanjiru Mũrĩma wa Maragwa, Gakoigo, Murang'a County, na nĩ mwarĩ wa atigaire Kĩmogi Njogu na Mary Gĩtiri, na nĩ mũtumia wa mũtigaire Julius Mũrĩma. Nĩ nyina wa Patrick Gachemi, Eliud Kĩmogi, mũtigaire Jane Njeri, mũtigaire Mary Muthoni, Albert Mũru, James Njogu, John Mũirũrĩ na Joseph Kũng'ũ. Aciaranĩirwo na mũtigaire Jeffrey Njogu, Njũgũ-inĩ, Njeri, Kũng'ũ na Wanjikũ, na ararĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcukũrũ tũingĩ. Arata na andũ a family nĩ